We hau uguo na ni roigwa wina hinya no hote kumuconvince akuhikire namba yake i hau guti mundu ngithura kuigua wega nake no aende gukena oya thimu ngure mwaraniririe ndore wa uji atia ni njui ni egukena ro nake na ni maundu mothe no megukiagira ni uti maundu to kigweta ndakigweta ona atia mukuru haya ni kiningi tondu ni njitagwo wa Kahuni Raigua. Sorry ndiragwita mukuru. Riu huthira wa Kahuni na no uyu. Na ndanogio nirio huthira wa karitu. Kana nyina wa gikonyo. Kana wa karitu. Riu ritwa tigana nario. Ni ndagukanitie ningi uri ngi mwirigite kunjita na mundu. Wega. Ye utidange wita mukuru. Kuria mwanjirite na muri. Juere ni weno ni ndira mite. Wejo tamionania we ataka uria iramitwo. Waigua kaka geta woka nyiti. Riu ngi no muheire irio cia kuria. Riu ni sokete kuoha njuiri. Ni njohaga ndeohaga. Riu ni ndigi icio cia gwathungu ndicienda. Ndiciendaga. Passion ino ni atene. Eni. Ndo ngagethio takiondete njuire ndo ngagethio tabiondete. Bagia na uka kuhura nguo. Guteithagia na ni akurugagira rimwe na rimwe. Ona ici no uhurite. Ni umurihaga? Ndimurihaga. Tia okaga na kiraya karuto gwake. Akora ngienda kuhura nguo. Kiuga ati ni ndoka ndwatithio kihura nguo. Ari ha muri uguo kana tigwa gikaga niguo ekaga. Nikio wigua ne kuhika ukaigua wina thina muno. Ureku? Uyu. Ndai na kundu arathie. Ndungienda ahike. Riu ri. Na riu arakora twike ni ahikio ni kamuigua. Oyo ri. Kuri ari tu ni aremirwo ri. Ndagutinda agierera thuri. We riu Felicia. Niki gituma wicirie wa karitu ndaigua ndi ekwenda uhike. Uyu. Waigua ni aracora tukugia gatiri no ti. Riu ri. Iyo thoko ri aragweta ri. We Felicia wina thoko? Aina thoko. Nduri. Wa karitu ni areciria Felicia meciria ma thayu. Gutiri uyu thoko ni wora kuheaga idea yi. Wa karitu ni arahe Felicia idea. Akamwira riu Felicia to wi guku muciiri na nduri na muthuri ri. Ni ubatie wike gathoko. Ni ndiramwirire. Agure mugunda towe wakwa. Tondu we wa karitu ni na agura ri. Ni nanie ri. Kiria ndikora nakio ndemo. Riu angikinyirwo ni hinda ri. We na mbeca cigana ukumunengera nigetha. Aca, ikiriria mwikoro na inyuĩ ni muraigua ndirauga ri. Mugaikiriria muiritu wakwa maidia. We wina ki tondu we niwe mugeni wa gitio wa mbere. Atiriri, riu nani ndigagicanga kuri arata. Oko kiriko githeri wa karitu. Ndigwiciragia ni moroka ndoe na niĩ nyuma thigũkũ. Eni. Ndiroria kamũtĩrire na njũkire ndaikara haha. Arabu. Edi. Kahuni. Merry Christmas. Merry Christmas. Merry Christmas. Happy New Year. Yes. We muigua ndukiogeithania haha. Atiriri no kamo kahinga ndagakwa ndauga ati ni turendaga guka Ngai arogocwo. Ona no muguka. Ithu tatagugiuka ri guka. Andu aya ri njikaraga ngikaga uguo. Marime gukumia. Niguo. No igua. Na riu nake o maidia. Ni wira arutite. Na we no ciongi. Ngai arogocwo. Ndakimwira happy new year. Happy New Year. Happy New Year. Na Kahuni mwire happy new year. Happy New Year. Yes. Geithia nani? Mwathani arogocwo. Mwathani agocwo. Happy new year. Mwathani wakumenyereire. Kamuigua niki ureka? Geithia mukuru haha. Ndukiogeithia mukuru. Ni gua roha. Atiriri. Abogeithie kamuigua happy new year. Ukogeithie mukuru haha ni? Ndikuraihu no horo ucio. Ndige gwita mukuru. Wa mukuru. Geithio yo. Happy New Year. Yes. Mwire Merry Christmas. Merry Christmas. Merry Christmas. Niki kai uma kundu ukomete kundu. Riu ri. Nie hikanaga. Thondeka ite hari gutikare hari uguo. Oni uguo thondekere ite hari uguo. Atiriri.
thire kundu ndakora ni kurware bohorere riu mundu wa nduthi ri ugatukare haha uguo mumwethere kanyamu ndakandakarire agaiza mundu wa nduthi ndauma na mbeca sawa ikara haha uguo no igua ngugi ikara haha Kahuni haha haha ri ni hacenjia ni riua ikara haha ni hega ni riua riratuma ti uru ni guthi turathi ithui mwathi naku ni karathi haha ndeka imwe ati ni reke murekete muno ni riua ni riega muno Ngai wakwa karia kwendete muno aterere riu wauga ni guthie murathie ndukiambe unyite ugitunyite ugeni thiini wa gikaro giki riu ri ndauga atiriri iguku ni murite na njira njega na Ngai amurathime na ni ndamunyita ugeni na ndamwamukira ni ndamwamukira thiini wa mwathani na ndakena ndwikare thi ndiagikena uria ungi nake ndanoka Kahuni ari na aboikare thi etagwo wa karitu atwarithagia akinyagwo mahora na ukonyoka ikare haha uguo igetha wikuiririe mathi thank you twagucokeria ngatho cia mwanya muno ndakweja murori wako wacoke kunyita ũgeni thiini wa tabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ nĩmwĩko wakwa nĩ na mbokoro kĩgacĩra thiini wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka kũndũ kũrĩa guothe ũkoretwo ũgĩthiĩ maũndũ maku mothe makoretwo makĩgacĩra nĩ njĩtagwo Ngũgwa Karanja MC mũmbui wa mbarĩ ya marigũratwo mũkĩre ĩmwe kwa ĩmwe kumagia kaunti ya Mũrang'a gĩkĩ nĩ gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mathioya nĩkuo tũkire gũkũ kwa mũndũ gwĩtwo Kahuni wa Karitu na twina munene wa itura ri haha uguo etagwo Kamoigwa etagwo wa Jerry twinake thiini wa gikaro giki na tugucokeria ngatho cia mwanya muno nwega tukurikane tabarĩra ĩno ũkorogorwo mirwo nĩ andũ metagwo Promito Limited marakwo nĩ ihinda rĩaku rĩa kwĩgĩrĩra mũciĩ no matter where you are marakwo take advantage of the season na makwĩraga wĩke atĩrĩ wĩke ũndũ mũhũthũ tu wenda gukorwo ugiakirwo ni Promito mundu ahuthagira makinya maya ngutaragiria haha bata ni ukorwo wina wendi wa gwakirwo nyumba wathi gwa Promito mere ni nyendaga gwaka wamene nyendaga gwaka makuri wendaga gwaka nyumba ihana atia mumere nyendaga gwaka nyumba ihana ona moke itura riaku meke kindu gitagwo site visit mari kiwika site visit ndio higurite construction account wahigura construction account ugekira ciringi 100 no magakuongera ciringi 100 makona mwako wa kwere megwaka mugatara na mathabu magagufandi 70% nayo 30% ukamanenge nigetha wambirie mwako itikira kuhura thimu katukira 07295656 turakora watikira kuhingura thimu watikira kuhingura construction account ida riri wekira 100 ugekira 100 wekira 100 ugekira ciringi 100 ni jwe maundu mothe nimegukoro memega twakunyita ogani thiini wa tabarĩra wa Karitu ndukigeithia kwina andu maratwirora tamageithie haria nigetha no ikare thi nduri na thina na urugami ke kanyamu gaka riu igatirekirie wira nikarikirie wira uria niko twinako niko turahuthira kaguguo araiga aruto microphone ndio turakihuthira ikara haha geithia andu haria bageithie ikara thi mageithie ikarite thi ndikarite thi ndio ndirahota guikarira riua twere tuthia andu atana riua ndamageithia thiini wa mwathani ndamageithia muno na ndakiuga Merry Christmas haya Kahuni geithia andu maratwira ni njwe ni ukota kumenya mageithie haria nyiri na uru uga happy new year mwaka mweru uria ni Ngai waguthi hapena gutumenyerera wa Karitu microphone ni turahuthira ndo urati karathi tuhorere tu one uguka ni urahianirio muno aterere mwara guikara haha haria he undu mwe ngwenda gukwira ni riua itarenda madagitari maroiga ndoka na ihenya madagitari maroiga andu mote ni nguiguaga uru ngari ukwenda guthi guikara haria kivi ni athenia okay njoke njuge atiriri riu wa Karitu riu ri ena undu we mbogeithia andu bururi mugima ukimenya uri okuo mukirega Ye turi okuo kari kiko tarite tondu raria uhoreirie uguo turi okuo kitari na uru da ukorwo tari na nguo kari kiwikaga njo tari na nguo ne kariwa nguo tarahite ne kariwa wa Karitu hindi ndirathie kumurora ri ndiramukora tari na nguo otaga tari na nguo nira ngaikara uguo ngamba ngahia mugongo ici rero waheirwo nguo ikogotithia ri ukira cio ciake na guku na nyendaga ugakorwo uri kuo mundu wakwa na ndukarakare
Acha ndi na uruo nani. Niki ukawona ena thina. Atiriri tukuona ni mwamuheire ri. Agire na ni gwa thiguku ti. Kare hari tugio ya. Ndro are ni matirakuona ni maenda gukuona. Ari ikara haha thi. Ali uguo ri. Noga kiri jaga ikare haha. Ndina kariboti kangi. Ikara haha. Ni ndiroka. Ndina kariboti kangi. Ino tabarira yari kanga ino we tukugoca mundu makirie umuthi. Precia boke na guku. Nigetha twina kariboti twinako. Ataguo ni tondu waki. Kariwa. Izoke Precia ni wega atwenda ndaheruka atiriri muiretu ri etagwo Nyamiru ni athire kwa migunda arathi arakora ndi kuhinge ni athiete ringi iratathi riri ni arutithirio no wairimu riu okwenda nengere mutongoria riri athie kwa migunda taitu ehikwo na ihenya wairimu ndagakorwo ahingicithanirie maundu makwa twenda tumenye hari andu amigo ikara haha uguo basi ndikariganirwo unengere kagoni uguo na moko ikare thi hau uguo nigetha mutaga waiga njire kagoni atia iratathi munengere athie kwa migunda ahithithie mugunda ndukendio eni mugunda riu ri iratathi riri athie kwa migunda nario nditiga irimu ndagakorwo ekite ate ahitetie ucio muiretu ni athire kwa migunda na riu niguo nderwo riu iratathi riu athie nario ni kurutithia arutithirie na thitima ndingere mwikirire thitima iratathi riri ni riaremire thitima kwendekanaga taitu na niwe itumire thie ngamenye ni atia riu riri unengere kagoni sawa riu kamuigwa azikwa migunda nigumunengera murori toguo raigwa akaritu akiuga menye hendi taito yake tarakiriho na taito yake ni akoretwo akimietha na ni njui ni turiga kwari ihoro igi taito last week na ino ranengera nigetha kagoni athie kwa migunda nigetha arorera taito yake na mugunda wake hari ukinyite ndugakorwo ni wahuthiri uranjire tari njega basi ndetuguo renda niguo kuri ke twambe turikani na mutongori ati we urutaga nguo nigetha wote riua ngadigita na nguo watu nguo tariua urutaga nguo ciothe acha igukuta ciothe ukuruta nguo iriku tosha tigukuta na ndigona futa na kabla jari ugathio ukianikira riua ngakoma kariua-ini nigetha uhie mugongo to nikio wahia mugongo kugia nakio hoya githirira kwina heho hoya gathira wakaritu no werega kuigua ndeto ta icio ndamukora ndai na sati akomete hoteliua ni aniki tamurie niki gatuma gotaga hatiru ruo gwatuma ni kariwa gotaga ndogukigua rugari muno riu ninge wambeirie guthithina acha nje tiranda we ni uri waigua mundu rotariua akaruta nguo ciothe ati nigetha hoteliua we wakaritu andie ndaigua acha ngacati kurutite ku mundu ucio no ko ni murwaru handu no ndukiri na gathoro acha nyingi handu riu ri ucio uyu atagwo chairman wa itura retagwo man kamuigwa arutaga nguo ciothe hoteliua na ndaigua ati ukingira kiro urutaga nguo ciothe ukoiga nja ukaingira utari acha rikiruta ciothe wakaitu no iguite ndeto icio njiguite ati akingira kioro ri arutaga nguo ciothe akaiga hau nja agacoka akaingira atari agacoka ukakuoya eka ati acha na niki kiratuma wike uguo na mau metagwo magotha meto magotha thank you tukire guku kwa karitu na riu otore mukiui kwa mutumia wa ndigwa gutithia gworo uguo mure nda uthira muthuri wa itura ndathi ndahetukira gwa kamuigwa ndakora kamuigwa no arakirwo nyumba yaku ikinyite ku tomabati makuti makure nyumba ya kamuigwa ni ndathi ndona kamuigwa no arakirwo ndarike kwena kamuigwa no arakirwo ndaiga tuke guku kwa karitu nikio ndoka na muthuri wa itura nigetha akiamukire mwana wa Kahuni nona mathi ndamona we ukwenda kwira mwana waku atia wa karitu ni ndirauga haleluya na ndirauga Ngai athia akimwongagirira tondu wira uyu mwarutire njikaraga uguo ndikomaga ngimuhoera hari Ngai mwana waku wona hana ate to ni arakihonire aina havia ari haha Ngeithia Merry Christmas we Kahuni wona mamu anyu kuga atia yuko no mwari wega yuko ni twaria wega ni marokete andu aku ariku ya wajiko
Thigũkũ ndĩraheirwo nĩ ũyũ mũirĩtu wakwa. Ũguo matinathire magĩka aca. No ũmũthĩ Wanjikũ nĩrĩ oya thimũ. Rĩu Wairimũ ndwenda, Wairimũ nĩahoririe thimũ. Na Wairimũ akagĩa na kamũtindo mũthenya ũrĩa agwĩtĩka akaria ũru agacokeria andũ ũru arĩa ndĩramahe ũhoro. Rĩu mwarĩ wa nyũkwa-rĩ nĩang'athĩtie no nĩagwĩtaũra nĩ atĩa kũhana. Rĩu nengere kagoni athiĩ kwa mĩgũnda nĩgetha ndagakorwo ahĩtirie. Ũyũ arĩ na habi akĩhinga nda gĩakwa. Reke Kahuni wambe wamũkĩrwo nĩ mũthuri wa itũra. Mũthuri wa itũra tamba wamũkĩre mwana thĩinĩ wa gĩikaro. Ndakwamũkĩra Kahuni gũtena ũrugu. Tũtũragũkũ ithuĩ. Ndũkĩmũra ararĩ kũ? Ũratũraga kũ? Niĩ ũkũrĩa wandigire nĩkũ? Ũkũrĩa wandigire. Nĩwandirikana nĩkũ? Ndagũtigĩte kũrĩa Kongo-inĩ kũrĩa o kũrĩa. Nĩ kĩrĩ okuo ndĩ? No o kũrĩa? Ndakona. Wĩ Mũkũyũ kũu? Nĩwenda gũka kũ? Nĩwenda gũka kũ? Nĩtũkagũcera rĩmwe. Gũtangĩthiĩ nake Karitu ikare nake kũu nake ikare kũu wiki ithatũ. Nĩgetha nĩũkwenda ũthiĩ kũu nawe wikare wiki cigana ũna wambe ũhurũkange kũu? Nĩkwenda uga nĩtũrĩthiĩ rĩu nĩwaga gũcoka na kũu rĩngĩ? Itakĩrĩkĩtie maũndũ makwa. Ndũgũkĩrĩtie wakĩrĩkia hakĩnagia ndũgũgĩka. Nĩwagĩire wĩra wa kũruta rĩu na ndũkĩrĩ mũrwaru. Ũrĩ wĩra ũrutaga? Ndĩrona wĩra. Ndakĩona nĩngũruta. Ndũkĩmũrie kĩũria kĩngĩ kana nĩwaiganĩra? Niĩ? Mũrendaga gũka? Nĩtũrendaga gũka. Nĩtũrabangaga tũke na rĩu na ithuĩ tũtiakĩona nĩtwanina mĩto rĩu yaku. Twakena na no tũrĩgĩũka nĩtũrĩũka. Rĩu kĩrĩa tũiraga ũmũigĩre ithe wa Karitu ũkĩmũrutĩre rĩu ũkĩmũnengere. Rĩu thigũkũ nĩtũrakĩrĩire ndarakĩrĩ gũkũ. Rĩu thigũkũ njega nĩ ya mũndũ atarĩ na mũrimũ. Mwanake ũyũ arĩ na habia. Na nĩ ngatho. Nĩ ngatho kũrĩ Ngai. Mwana abatiĩ kwamũkĩrwo atĩ handũ itũra-inĩ. Amũkagĩrwo na kĩ? Rĩu nĩtwambe tũigue wa Karitu amũkagĩrwo na kĩ? Na ikeno nyingĩ na tondũ ndakĩrĩ na ũru. Ikeno atĩa? Rĩu ũkĩona ndakinya na akĩona mũciĩ ũrĩa gũkĩhana mũciĩ Ũrĩa ũngĩenda kuga ũhoro wĩgiĩ wakwa? Niĩ ndirĩ na ũru. Aca. No nĩndagĩkena ndagĩkuona. Ndacokia ngatho. Ndũkĩmũnengere ona ongorwo no gakiri kamwe wa Karitu mwana. Rĩu ithe ndwaigua rĩu ndirĩ na mbeca. Ndũikaire? Ndikaire. Na rĩu nduthi mbeca cia nduthi nĩcio ndĩroria atĩrĩ mũtigathiĩ mũtanengerete mwanake ũcio ndakarakare. Akũrĩhia mbeca cigana? We Felicia tũririkane ũrĩa ndarĩhio. Rĩu ndakae gũka gũkũ hande ta gĩconoko. Rĩu mũthaĩrĩre hau. Tũgũthaĩrĩre? Ndikandĩ na mbeca haha ndona mbeca. Ndoka na ihenya. Nyita gaka. Ndoka na ihenya. Na ũkĩnyite wega kĩu nĩ kĩndũ kĩega. Wamũnengera nĩkĩo na nĩwe ndamenya nĩ atĩa. Ndwoe ngũgĩ we. Rĩu hahũmĩte ũguo ningĩ ndĩgathũke. Nĩkĩambe amenyite ũguo wa Karitu nawe tiga kũrũria. Ici mbeca ndũkĩnengera mũndũ ũcio wa nduthi. Rĩu to ikĩbunjirwo ici. Ndũkũmũnengera ũtigwo na icio ingĩ. Felicia. Nĩkĩ wamwĩta ndamwĩra atĩrĩrĩ nĩakũbunja. Anjokerie iria akũnjokerie na rĩngĩ kũbunja. Anjokerie ciakwa. We ũkũmongerera kĩ ta mũthuri wa itũra ndũmongerere kanyamũ nawe? Niĩ na kĩndũ mũtire gũtaha kĩndũ. We ko ũtarutaga wĩra? Aca ngĩruta wĩra kũ? Wa Karitu he ũndũ ũraiga nguo ici. Ndakiuga nĩ wega. Ũkuaga nguo ici akamũigua nĩkĩ cieka? Nguo ici ti njega. Kinya thurarĩ narĩ na nguo. Nĩ ũru. Ũraigua ũkĩrwo atĩa? Ũiguire atongoria nĩ maroka ningĩ wahiũkĩrwo. Woka na nguo cia wĩra wa mũgũnda. Na nguo ũrĩ na nguo njega. Ũikare ta rĩrĩa ningĩ ndĩrakuonia handũ mbica-inĩ ũrĩ kuo mũno. Ndũkarakare na ndũkanjokerie ũru. Ndaikara thĩ. Niĩ ndina nguo ingĩ nĩcio arĩ nacio.
Wakaritu araiga wethe tukuo twega ũgekĩraga cia githĩ mũthindo kũnyũkĩra nacio no niĩ ngũka nacio atuaga nĩ makũka nacio aya thank you tũkĩte gũcerera Wakaritu nĩko tũkĩte thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ na ndoka na mũthuri wa itũra mũthika ũtarĩte kenjehorere indo ici nĩkĩ kota iwe kota rĩte irio mũthĩ harĩa Wakaritu ũthiaga kũrĩa ndũrĩ wathiĩ kũrĩa ũhegera gũthithia irio nĩkĩ mũndũ ithe ndona nĩ kũnana irio rĩ wĩ mwandĩkĩre handũ mũkawa-inĩ ũgathiaga kũrĩa oro mũthenya ũrarega gũthiĩ kũrĩa nĩkĩ koguo wĩna irio cia kũrĩa na kũndũ ũrarega gũthiĩ kũrĩa tondũ nĩkĩ ũreka ĩno thĩ ya mwathani maũndũ maingĩ arĩkorwo nĩ niĩ ngoragwo nyandĩkĩirwo handũ irio atĩ ũũ nĩ tũmwandĩkĩire handũ irio Wakaritu arĩage oro mũthenya na ndathiaga kũrĩa ũrĩa nake ũrĩ kũrĩa gwa Kagoni nĩ athiaga nakuo nĩ arĩ mwandĩkĩre aca we ndarakĩheo mũcara nĩ ũguo hau nĩ ndauma ĩni rĩu ũyũ nĩ aregete gũthiĩ kũrĩa ta mũtare tondũ ndiamenya nĩ atĩa Wakaritu rĩu ũkwenda ũthiage harĩa o mũthenya ũkarĩaga ho tondũ na tarĩu thaa icio na ndarahota kwaria nĩ ũrĩa ũrĩtwo nĩ hinya nĩ ngĩregire na hau ciauma cioneke ingĩ itanoha amen wongererwo nĩ Ngai ũrĩme gũkumia thank you rĩu gĩthiĩ harĩa kamũigua vai coke haha rĩu ũkĩra ũthiĩ harĩa ũguo thiĩ na taitũ ĩyo ũikare nayo harĩa haiya nĩkĩ we ikara rĩu na taitũ ngũgĩ oe tamba oe rĩu ĩkũhiũranio ningĩ thũke ĩtarĩ rakinya kwa mĩgũnda rĩu nĩgetha akorwo ena kĩoguo ona kamũigua maũke mũtige gũthiĩ ũguo ikara havaica ũkwĩrĩria kamũigua nĩ oigĩte tũgwethere mũtumia ũyũ mũtumia amũrie ũrĩa ekwenda we vaica nĩ ũkwenda ũyũ kamũigua na nyũmba ihigarĩ nĩ ngũka nĩ hau na nĩgetha wĩkĩre ngui hana ũũ ĩtige kũhana rangi ũyũ ũũ hau nĩ ũgwĩtĩkĩra na ndũgaikara nja wenjaga hau nĩ ũgwĩtĩkĩra engeithie mwĩre I love you babe I love you babe mwĩre I love you my baby I love you my baby I love you too rĩu njũria atĩrĩrĩ we wakotara kĩengage mũndũ waku vaica ndendo ici kamũigua rĩu na ndĩrakuonete wĩna thuti nguga ngũkora wĩna thuti ningĩ thuti ndĩngĩkĩrwo hingo ciothe nĩkĩo ũrarĩma na ũrarĩhĩrwo irio na ndũrathiĩ kũrĩa nĩkĩ kana endaga karĩa karũrũka Vienna nĩ aratigire njohi mwaka mwerũ tũrakũria ũtigane na njohi mwaka mwerũ we nĩ ũgũtiga kana ũthiĩ kũrĩa Kahuni akoragwo na nĩ ũgũtiga ĩndo ĩkuo no twarwo rihabu ũkarehabilitatwo twĩna athuri tawe kũu mathĩna ma gĩthomo kũu twaumire tena Kaviana ndũngĩtiga ingĩtiga rĩu ikare harĩa ũguo kamũigua gĩtĩ-inĩ kĩrĩa harĩa ũguo gĩtĩ-inĩ kĩrĩa kĩ harĩa ũguo nĩ wariga kũu twaumire na thiongere tũindo twĩ hau ũguo arĩa tũnyamũ twĩ hau ũguo tũrĩa tũkũrĩaga hau ũguo nĩgetha kũu twaumire tene na tũgĩthiĩ haya thank you rĩu vaica mwana hana atĩa mwana wa Karitũ nĩ wakĩona mwana mwana arĩ na havia na Ngai aromũrathima amongagĩrĩre wamwonete thibitarĩ ũkamaka mũno amũkũruta na mĩbira karĩa tawonete Wakaritu nĩ ndarĩ mũmaku ĩtũũra na kũhota ndahotaga kũnjarĩria rĩu ndakĩrĩ mũndũ mwega mũno na wamenya ũrĩa ahanaga rĩu nĩacokire kuonwo nĩ ndagĩtarĩ tondũ ndaiguĩte nĩakuonwo nĩ ndagĩtarĩ Kahuni rĩ akiuma gũkũ ndũ yarĩ yamĩra na kagoto mĩra na kĩ na kagoto gakĩ harotaga tũmahuti tũmagoto kĩrĩa gĩothe ona karĩanĩria we nĩ ũrĩa ahanaga nĩ njũĩ
Rĩu rĩ oka hetu mahuti arĩithia kũu gwitũ. Arĩ akĩambia gũtahe kathaka. Na Karitu nĩ endete kahũni ona ũndũ wĩho. Karitu nĩ endete kahũni mũno tondũ nĩ okire akĩnjĩra tata kahũni rĩ tikũrega arega kĩrathi nĩ kũrware mũno. Tuona gĩtahe kathakame rĩ tukĩmũtwara thibitarĩ na agĩkoma Mũrang'a. Thikũ ithatũ na ngũgĩ magĩũka na makĩmũrora mũno mena kagoni makĩrĩha na akiuma. Akĩonekana hau niho onekanire ena thĩna wa nda. Ena kĩndũ gĩtagwo hernia. Hernia rĩ Mũrang'a ndangĩathĩnjĩirwo. Korĩ athĩnjĩirwo Nairobi. Ndenda tũcũgũ tũtũ rĩ. Tũtũ nĩ tũcũgũ ndĩa harĩa ngari-inĩ. Na nĩ arĩte rĩrĩ. Nĩ arĩte. Nĩ tũcũgũ ndĩa harĩa ngari-inĩ ĩyo. Mbegũ. Nĩ wanjĩrire. Nĩ arĩte. Tũtũ nĩ tũkuongerera hinya wa ũndũrũme. Nĩ ũkwenda kuongerera? Ĩni. Tamba ũrĩa njũgũ ũigue ũrĩa kũigua. Ũigua ihana atĩa? Nĩ njega. Nĩ ũkwenda kuongerera hinya wa ũndũrũme? Nĩ ũkwenda tuo? Ndihota niĩ. Nĩ kĩara gĩ nĩ tũrĩaga. Tũrĩagwo nĩ. Rĩu Aha. rĩu kahũni rĩ hĩndĩ ĩyo ndakwĩta nĩ arĩte mbegũ. Auma thibitarĩ rĩ akĩonekana na thĩna tũratũra kiriniki. Mbeca iria andũ mahũthĩrĩte na kahũni rĩ ti ciringi 2 kana 3. Nĩ Ngai ma. Niĩ kĩo ndauga kĩndũ kahinda kwĩ mwaka rĩ ahũthagĩra ndawa cia ngiri o wiki. Rĩu ahũthagĩra ndawa cia ngiri o wiki. Kuma January nginya mweri 6 wa kanana rĩrĩa twokaga kwanyu. Ndawa iria tũhũthagĩra cia togora ngiri 20. Hĩndĩ ĩyo botige rĩu ndio nĩ ASMEC rĩrĩa twauma kũtuka ngamũtwara ndawa iria anyua tondũ no menya mandagĩtarĩ nĩ magomete na ũtirĩ na mbeca. Agĩcoka agĩthĩnjĩrwo kwa hĩndĩ kũndũ gwĩtagwo Parklands agĩthĩnjwo na 400. Na tũkĩrĩha na ikĩrĩhwo 400. Irio cia kahũni tondũ ndangĩraire kĩndũ no nĩũrahanaga rĩ ekĩragĩrwo irio hana mũbira rĩ arĩa irio cia 60,000 o mũthenya. No rĩu ndagĩkĩragĩrwo kũu ndagĩthĩagĩrwo. Rĩu rĩ na irio icio rĩ cionekanaga handũ twetagwo Mobi House. Koguo ũgetio mũthĩ igoka rũciũ. Ndio ikamũgethi mwakorete itakinyĩte. Mũgĩũka ciokira hwainĩ. Kwa irareha gũtũgacioya agathiĩ agekĩrwo cia 100,000. 60,000. Na nĩ akomire thibitarĩ akuĩ mweri. Na rĩkĩo kũigua ngũmũhoera ma. Auma rĩ akĩambia kũrĩa irio cia gũthĩĩrwo. Twamũthĩagĩra irio. Akĩcoka akĩambia kũrĩa cia gũkimwo. Rĩu mwanake nĩ ararĩa rĩu no ngĩmwe gatheri rĩ kana ndũma nĩ ekũrĩa. No rĩu mwanake ndigũgũtigĩra we. Mwanake ndũkũndigĩra. Tondũ nĩ aragerire rĩ ndenda thiĩ thukuru. Nĩguo. Ngai arogocwo. Amen. Kahũni ũka. Amen. Mwanake ndenda thiĩ thukuru. Nĩ Ngai. Na tondũ nĩ aruta tũmawĩra rĩ thaa ici nĩ wakora kahũni nĩ mũruti wĩra mũno. We nĩwe kahũni tiwe Karitu. Kahũni nĩ mũruti wĩra mũno. Nakora nginya wakũndende amwe tiga kuoya makonia ma mbembe tiga kũingĩrĩra tondũ tũtiũĩ kĩ ũrĩa mwĩrĩ waku ũhana. No rĩu nĩ egũthiĩ kothi athiĩ athome. Rĩu rĩ wa Karitu ũyũ nĩwe mwarimũ wa Karitu. Ta mwĩre mũrutwo wake ũrĩa akoretwo agĩikara gũkũ. Na Karitu ajenda kĩndũ ahũthĩra. Nĩ kĩambe nĩ kĩa kwĩyohora. We kamũigua nĩ warĩkia njũgũ. Ũmũthĩ ũkũrara ũkĩraramani. Nĩ wambe ũkĩrĩaga hau ũguo tũcũgũ ũkũrara ũkĩrarama ũguo. No nĩ ũgũbatara mũndũ nĩgetha wĩbae. Nĩ. Ndĩrĩa kĩarĩtwo cũgũ. Ũyũ rĩ mwethere mũndũ mwanake. Mwanake ũyũ. Tondũ ndakĩrĩ indo ainacio arahutia njũru. Ũyũ ndĩmwethere ũyũ no aikare na mũtumia. Ũyũ wa kwĩyaria nĩ ũĩ. Ũngĩmonera mũndũ wa kana kamwe nĩ biũ. Nake Karitu kaigwathirie atĩa? Rĩu rĩ tondũ nĩ ndamuona. Kamũrĩa atĩrĩrĩ wa Karitu. Ũtarĩrie rĩu nĩ areyogire. Ũmũtarĩrie mwĩre mũrutwo wake akoretwo ahana atĩa. Karitu rĩu nĩ areyogire. Nĩ wethambire? Itangire rĩrĩ nĩ mwethete ithĩ tiguo. Karitu twahĩtanirie nake akiuga nĩ athiĩ rũĩ kũhũrĩra nguo. Ngĩmwĩra itangi rĩrĩ ndikuohete. Rĩu ngĩmũhe kĩraĩ. Ngĩcoka ngĩmwĩra ũũ nguo icio ũrarĩ nacio wabatara mũhare nĩ kwĩng'ũra ũrĩng'ũraga ũguo. Ndũkae gũkinyĩrĩrwo nĩ kũũrĩrwo nĩ andũ. Rĩu nĩ aratherire. Rĩu ndarĩ na ũru. Ngorikũma. Ndimuonete nacio. Ndimuonete. Kwa ngorikũma ndarahũthĩra. Rĩu rĩ Karitu rĩ Karitu kũrĩa na kagoni nĩ akenaga tondũ nĩ akĩrutaga wĩra. Nĩ tondũ nĩ aruta wĩra. Ona nĩ ndĩmwĩtire kĩroko. Ndamwĩra tũthaa tũu rĩ nĩ twa wĩra. Ndarugaga gacai ndamũnengera
Rĩu rĩ Karitu arĩ hau kũrĩa andũ acio wa matikwaria Gĩkũyũ nĩ mamũheaga ranji. Thoko ya kĩrĩa ngima. Nĩ aheagwo ranji. Na wewe kamũcara nĩ akũgũragĩra kĩndũ. Rĩu niĩ mbeca ndirĩ na bata nacio tondũ ndagũkĩenda. Ndendaga. Rĩu ndigĩtinda ngĩmũhoya mbeca. Kĩndũ rĩu warĩkia kamũigua. Kĩndũ kĩrĩa rĩu ndĩrendirie gũkũ nĩ thara wake. Ndĩracoka ndĩracigania ũguo ndĩramũnengera ciake. Ndakae kuga atĩrĩ ndegũgũma na mbeca ciake cia thara ndaga kũmũnenge. Kũmũnengera. Koguo kana handire thara. Nĩ ũrĩa ahandĩte. Ũrendia thara ũramũnengera mbeca? Nĩ tondũ rĩu ũkĩrĩ wake. Ũramũne mbia cigana? Thara wagũrirwo 1000. Niĩ ngĩthiĩ ngĩbunja. Anjĩrĩte atĩrĩrĩ ndĩmũnengere merĩ. Rĩu mau nĩ merĩ. Ngĩcoka ngĩongerera merĩ ũguo. Na niĩ ngĩtigwo na iria ndatigirwo nacio. Rĩu ngĩkĩmwĩra rĩu rĩ mbeca ici rĩ ndũkae kũgwatĩka ũthiĩ ũtukũ ũrĩ kĩndũ ũkũgũra. Irio gũkũ itingĩaga nĩ ciaku ici. Ti ũguo. Ũguo na korwo nĩwe wendirie nĩ wahenio nĩ andũ nĩ ahenagio. Icara rĩa nake nĩ atigire. Gũkũ nĩ ndaregire andũ ndiendaga andũ. Tondũ kũrĩa twamũgwatwo mũkorario wika. Rĩu nĩ tũigaga tũkĩrũmagĩrĩra. Ona na kũrĩa nĩ ndahũraga thimũ. Nĩ ndaregire. Rĩu nake harĩ mũndũ wake andĩkĩtwo nĩ Kahuni. Etagwo atĩ ũcio. Kagai. Tũrĩ mbaraga haha. Ithe augaga nĩ ahũrwo nĩ Kagai. Na nĩ aitĩte ithe Kagai ũcio. Rĩu agĩkĩũrio nĩ Kahuni nĩ wahĩtia nĩ gũita thoguo. Rĩu mũthuri ũcio akiuga ahonokire ciarĩra nĩ endaga kũmũraga. Rĩu nĩrĩa akiugire matihotanaga na ithe. No Karitu ndahana ũguo ndarĩ akoera ona banga. Ona hĩndĩ ĩrĩa arĩ mũthũku mũno. Niĩ ndombaga ona mahoya. Rĩu Kahuni rĩ tũkũmũtwara athiĩ thukuru athiĩ athome. Nĩ Ngai. Aya matikĩrĩ ho. Nĩ ndamũtwara thukuru. No thukuru gwĩka atĩa? Tondũ rĩu nĩ mũhonu. Rĩu nĩ mwega. Na kũu athiĩ kũu gũthiĩ gwĩthomithia rĩ no arethagĩrwo ibarũa oro kũu. Nĩ marĩ moya kĩndũ twĩtaga attachment. Reke athiĩ athome tondũ hĩndĩ ĩyo ndamũtwarĩte Gaitheri rĩ nĩ ambire kũharwo nĩ andũ akĩaga gũthoma. Arĩkĩrĩrie harĩa atarĩkĩrĩirie athiĩ akĩrĩkagĩrĩria. Na kĩbandĩ ndamuoeire. Kĩbandĩ no anjĩrire. Kĩbandĩ rĩu ena kĩo. Na Karitu nake ndĩra. Onake gĩake kĩrĩ okuo. Karitu kĩbandĩ gĩaku ũrĩa mwarĩ nake nĩ abarĩrĩire. Ibandĩ ciao nĩcio njigĩte cierĩ. Karitu twarĩkanĩra arĩgĩra kĩbandĩ. Na ndagate. Tiagĩire kĩbandĩ. Aranjĩra nĩ arenda kĩbandĩ ndĩmũrehere. Ndũkambe kũmũne. Koguo nyambe njikarange nakĩo. Amba ũikare nakĩo. Kĩabatania nĩ ũkauga. Rĩu kĩndũ ndĩramũkanirie no Habũroni. Atige kũruta na wĩra na Habũroni na riũa. Ekĩre gakuo kahũthũ. Nĩ kau nĩ araki. Kumania kamũigua. Ariga nenda kũgĩa hinya wa ũndũ. Ũmũthĩ akũrara kũ? Mũigua. Kĩndũ igana nenda kuongerera hinya wa ũndũrũme. Na no atamũkora njaga. Aruta nguo akĩingĩra kĩoro agaciga hau. Ciĩtagwo atĩa? Ciĩtagwo atĩa icio? Ndũrĩkũ? Cio cia kũruta ũgatiga. Icio itienda mũndũ ndendaga gũkorwo hana ũguo. Nje ngũgũre tũcũgũ ta tũtũ ngũrehere ũkarĩaga. Nĩguo twĩ twega. Mũrehera twake. Muma na tũirio rĩu tũngĩkĩrũma. Ndũgũbanga oro rĩu. Rĩu rĩ. Kũbangwo. Ũkamũigua thiĩ harĩa nĩgetha ũrĩa oke hau. Rĩu nĩ ndakena ndamona na Ngai aromwanĩkanĩra. Mũrĩmage gũkumia nyina wa andũ. Mũkarĩmaga gũkumia. Rĩu tweciria atĩrĩrĩ. Wa Karitu akaunda ugĩte. Na Karitu nĩ mũndũ wendete Ngai mũno. Thabarĩ ĩno ya Kahuni rĩ. Gũthiĩ thibitarĩ na kuma rĩ. Ti hũthũ. Ũguo Ngai amũhotire kũmwĩkĩra mbeca mĩhuko rĩ. Mũkĩrete kũmũrĩhĩra rĩ. Tondũ nĩ ngiri magana mana. O nĩ arĩte makĩria ma milioni. Mbeca icio Ngai amũteithie mũkĩona rĩ. Wa Karitu nĩ ugĩte no enda tũcokie ngatho kanitha-inĩ. Rĩu nani no andi. Twamũria atĩrĩrĩ nake ethe mbeca cigĩcunjĩ tondũ nĩ ũrathiĩ gũcokia ngatho rĩ. Rĩu hau mũtirĩ mũraririkana hau. Hau we ũracokia ngatho. Akĩna habia rĩ. Tũthiĩ kũrĩa kanitha-inĩ.
tucokie ngatho. Na nĩ mũndũ athia moko matheri. Nĩ athaka bahasa. No aririkana we. Gucokio ngatho. We wa Karitu wina bahasa gutwara kanitha-ini. Nĩ magĩko ma Ngai. Kĩo angirikana rĩ. Nĩ mũndũ nĩ athia na bahasa. Gucokia ngatho kwĩra Ngai nĩ wega. Tondũ nĩ mbeca ciumĩte mĩhuko. Nĩ athondekirwo tondũ wa mbeca. Mbeca no cio ciagũraga irio. Koguo nĩ tũcokagĩria Ngai ngatho tukamwĩra nĩ wega. Rĩu rĩ. Kũingĩra thiĩte mathaa mũgwanja na kuma rĩ. Mũrĩ ũkarĩ rĩu gucokia ngatho. Nĩ gũtwĩra rĩo wĩna mbeca. Tũka tũkuongerere. Tũracokia ngatho. Rĩu rĩ. Haha rĩ. Mũndũ ũyũ nĩ mũhonu. Uga ĩĩ. Rĩu naniĩ rĩ. Kĩrĩa ndingĩkorwo nakĩo kĩnini rĩ. Kũu kũngĩ mũtingĩnyongerera. Nĩ ũguo nĩguo tũrauga. Nĩ tiguo? Ĩĩ. Rĩu nĩ hĩndĩ waria wega. Rĩu naniĩ rĩ ndingĩkĩmwĩra ngatho ndĩmũhũrĩrie mawĩra mothe. Ndingĩtĩkĩra. Thank you. Ngwĩciria rĩu Faisal nĩ weka wega nĩ kũrehe mwanake ũyũ na nĩgetha oke akĩone mamu wao na mamu wao nĩ akena mũno nĩ tondũ nĩ akoretwo akĩona kwenda kũmuona. Tuona tũmũrehe ĩmwe kwa ĩmwe nĩgetha akĩgeithie maitũ. Maitũ nĩ wakena? Ndakena mũno. Ndĩrauga imeni. Smeki kũrĩa mũrĩ kuo Faisal? Smeki tũrĩ kuo. No tũratungata andũ na hinya wa Ngai. Wathiĩ kũgeithie mũndũ wĩtagwo senior sergeant. Tũkogeithie Kahuni. Sergeant nĩ ngũthiĩ kũmũgeithia mũno. Na nĩ njũa maita maingĩ no ũkore rĩngĩ ũkĩmũhũrĩra rĩ. Ena mawĩra maingĩ na mbici tondũ most of the time akorwo Chiromo. Mũndũ ũngĩenda kũmũkinyĩra rĩ maita maingĩ nĩ heanaga namba yake. Nĩ 0720 902 487. 0720 902 487. Ũngĩmwaga ũkũhũrĩra namba yako na kana karaita kwa ũrĩkĩrĩria harĩa watigirie. Namba yako nĩ 0712 harĩa ndatigirie. Another 12 89 89. Ndwarĩ wa thoma. 0712 ũrĩkĩrĩria. Wahota gũthoma nginya ũkinye makothi ũguo. Affected nĩ njohi. Nĩ tũyaga andũ mena addiction ya tũyaga andũ mena bipolar, depression, andũ tũndiraga na mĩrimũ ĩgiĩ akiri. Twoyaga athuri anake atumia na airĩtu. Nĩ twoyaga othe. Thank you. Nĩ twakũhe rũtha rĩu wendi mwena ũrĩa. Simba ũkogeithia Kahuni o nawe kaĩ ũkĩa kũgeithania no ũrute ngũbia ndũgoke nayo haha. Ĩyo ya kĩama kĩu. Ũgoke gũthũkia ũmba ũke Simba ndĩkũrĩkia tũrarĩkia. Na Simba nĩ mũrata witũ mũno nĩ ũbangaga geithia Kahuni mũtigĩrĩgaine nake. Gĩkonyo. Ĩ maitũ. Nĩ kũgeithia andũ ũguo nĩkĩ wa Karitu. Ndũĩ rĩu nani moko rĩu angakiuma harĩa kara Simba ndakĩmũgeithia. Ũria hana atĩa Simba ndũrie mwana wanyu hana atĩa. Kahuni gũkĩhana atĩa? Ndigwĩte ũru. Ndingĩhitha ũru. Njikarĩtio wega. No wahonire? Biũ. Rĩu koguo ndaigua nĩ arathiĩ thukuru. Nĩ atwarwo thukuru. Nĩ wega athiĩte thukuru. Ndũkiuge ameni. Ndakiuga ameni. Ena wa Karitu kũrũria nĩ kũrũria. Oyo tũtiũranagio. Mũrĩ ũrata mũno. Na ndimũthũire rĩu. Ndoka gũkũ ndagwatirwo ũgeni nĩ nyina na ithe. Ngĩrwo njikare gakarĩ. Na nĩ mwanake mwega. Na wa mbere ũyũ ndanjiguagĩra ũru ngĩtungatwo nĩ nyina. Tondũ nyina njĩraga atĩ nĩ ũkũnyihia hwaĩ gũkũ irio irĩ haha ũrĩa irio no hurahurũke. Kaĩ ndahenania. Nĩguo icio nĩ. Ĩni ndanjiguagĩra ũru ũyũ. Mbonyite gaka Simba nĩgũkũnengera. Rĩu rĩ Simba akĩrĩ o kuona family yake kĩrĩ oro njega. Nyita wega ũguo. Tondũ kũrĩa gagũthiĩ karathiĩ kũraihu. Na ithuĩ ta Simba twĩ haha tũrarangia na mũkũrũ haha ĩ. Na Karitu nĩkĩ ningĩ? Sorry tũraria haha na wa Karitu ĩ. Na maũndũ mothe nĩ magĩthiĩte wega mũno tũkĩte kũmũrehera nĩgetha one mwana na nĩ twakĩona mwana wake akĩrĩ ho na wa Karitu nĩ akena mũno na iga mwana wake nĩ agũthiĩ wega na araka kĩmũhera irathimo rĩu ndũkuona kĩu nĩ kĩrathimo kĩnene. Kĩrathimo. No mũraka nyũmba yaka mũigua. No tũrakona nĩ ho ndĩ. Nĩkĩo gĩatũma nyambe nyumĩre harĩ gatarĩ nguo. Yauga atĩ aikarĩte ũguo na iguaga arĩ fresh. Kamũigua aikaraga atindĩte ũguo atarĩ na nguo agaikara atarĩ na nguo. Ndekĩraga shati kana igoti. Aikaraga na mũbuto. Aikaraga na mũbuto. Ariga atĩ araikara kwĩyandĩkĩra atĩ nĩgetha mũgongo wote riũa. Andũ mahanire atĩa? Kuma kĩroko rĩrĩa tũthire hau nĩ hingũĩkĩra shati. Na mũndũ ũcio tibangi aranyua.
Simba ndangĩmenyeka tondũ rĩu hena mwanake wa gwitũ na karũgano gaka ndĩraheana mwanake ũthiaga akarũgama handũ riũa-inĩ ũguo mathaa 7 rĩu kamũigua nake tondũ araruta ngui ti kwĩra nĩ bangi aranyuora nake we ũkuona atĩa Simba hau ndingĩmũtuĩra tondũ rĩrĩ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie gwaka rĩ ndũrĩ ũrona akĩnyua ndirĩ ndĩrona akĩnyua thirikari nĩ kwenda mũthuthurie nigetha akimenyeke ni mundu ikarite atia akoda ambe atwarwo ni Faisa kuria athie simeki na Faisa we kamuigwa gira nguo muthi na Faisa agoka nyumba yarika akwenda atiga aikare na kanyamu kanini uguo mwiri ugie na havia ni uraigua we mwiri waku ugie na havia utia gwikira nguo nyingi mwiri riu ta icio muthi ni nyingi kanyamu gaka ngugire riu ni ngugikaruta boriki turikia kire uratuhoithia ndu ambe uikare thi hau nigetha utuhoithie riu koguo ndu na thina wa mwiri ni ngai ni thank you riu Simba thi haria fresh uka turikiririe nigetha ngubange kaundu fulani keho fresh ya ring kwena andu makoretwo makiigua fresh akigwetwo guku na fresh oru niwe fresh niwe ukoretwo akigwetwo ni wakaritu na kwena na niwe wakaritu muikaraga nake hena mundu rigaga atiriri niki gatuma ngwite ri tambogeithania hari uguo mburege roreri angugi wa karanja muikaraga atia na wakaritu tuikaraga nake tondu haha ndangigikare wiki ari ta mami mwitanĩtwo atia na wakaritu ni muiru wa mami koguo we nduri mwana wa wakaritu asa ni muiru wa mami no ndio mwana wake ni muiritu wako uyu tondu kwina ndingi muno mareciria atiri hindi ndeto ciria kuhituka rora hau na cia hituka watuika wakaritu ri wathie ku niki nyingi aboke turikio tuhoithie ni gwiteithia kimuta microphone hiyo tafadhali eno ndio yatuma muigweke abocoke are muririke ngugeka atia ri ni kahinda kanini eno ni babu ndini na thina wathie gwika ati babu ni kahinda kanini ti mai atene koina kaundu kage ke ngoro yaku eni ni kaundu kage ke ngoro yaku riu haha ri urecia ri ari kaundu anjirite uyu riu aranjira atiriri aikaire agaramite ndai no horo ni ni urahe ndai na mugunda riu kurecia ai na thoko agure kamugunda riu oinywe mukire ni murithia riria ihinda ria kinya mukamuongerera mutikate muiritu wakwa murata wakwa maidia na nie ri arata akwa ndimere uyu ai na thoko wena we na thoko nigetha uthie wire ucio ungi uguo uku character ciothe ikoragwo cie guku fresh ya relationship yaku no wakaritu ni kuga we baba wanyu na wire kagoni uguo muikaraga na wakaritu muikara na wakaritu asa ikara guku gwake aingi gwitu ni kuria we ni uka kumurora ciana ciake itimuroraga we ciana ciaku wakaritu tiuka ukurora riu ciana ri tondu ire hanene ri ndahoire magwate ngwatiro ino anyita ngihoya ngai amateithie tondu mwana ndanegenagirwo ona wairimo ucio ndimunegeneire riu ino nayo ndakunengera unengere kagoni athie kwa migunda wairimu ndagakorwo ahiteirie ahiteirie ni kwendia mugunda na ruo ndikae gukorwo ni ageni haha njirwo Diego ina ndigienda riu kira kiratuma njiguo ni ati mwirori uyu tuguo koretwo kiugua Freshia ti mwana wa wakaritu no Freshia ni aroraga wakaritu he ndi karitu igaga aroigaga ihi ati indo ciothe indo ciatumwo awairimu matuma niwe matumagira niguo na samatumaga wairimu matiukite kwena karitu nenega kugweta ndeto icio mitambu ni muno na ngiora he mundu andika atiriri hau uguo niki atuma njugui Freshia niki kiratuma arege kurutira wira oyage indo cia wakaritu aca
acio matiũkĩte. We nĩkĩ kĩratũma wage kwĩrutĩra wĩra Felicia? Niĩ ndĩrutagĩra wĩra wakwa. Atĩrĩrĩ. Ona nĩ ndĩmũteithagia. Ti atĩ nĩ ndĩmũrĩaga. Aca. Karitũ-rĩ. Karitũ kũ. Karitũ bohorere ukora bori. Tiga inyuĩ mũke mũmũrore. Ndakoretwo na mũndũ ũngĩ wa Karitũ. Thikĩrĩria. Rĩu tũkuga atĩrĩrĩ, ndũĩ nĩ wakwa ti kũmũmena. Rĩu mũndũ ananyua thigara njũru, kĩongo nĩ kĩhigũkaga kĩongo, gũtirĩ kaũndũ ta kau. Nĩ ndaiguire ũhoro handũ, ũhoro ũcio na ngĩigua ũru atĩ mũtigatinde mũkĩndehera kanyamũ Wairimu mararĩ gũkũ. Rĩu nĩ rĩrĩ nĩ kĩongo. He ndeigire atĩrĩrĩ, Karitũ nĩ erĩga kuga atĩ tũtigatinde tũkĩrehera wa Karitũ indo. Ũũ nĩ araheirwo indo nyingĩ mũno nĩ ciana ciake. Nĩ araheirwo indo nĩ ciana ciake. Aca, gũtirĩ mũndũ ũkĩte. Ona niĩ ndimahoyaga. Aca. Nĩ magua nĩ gũtinda ngĩhũra thimũ. Tondũ nĩ tũnyitanĩte na thoni akwa. Hĩndĩ yothe Felicia, hĩndĩ ya thigũkũ-rĩ, ciana ciothe ciinũkaga gũthi kuona mamu wao. Na wa Karitũ ena airĩtu mahikĩte o atatũ nĩguo. Nĩguo. Ciana icio nĩ cirokire kuona mamu wao. Atĩrĩrĩ matiũkĩte no ihoya ngĩkoragwo narĩo. Mũndũ ndendaga gũita kĩonoria. Tũkwenda kwarĩria ciana ciothe cia wa Karitũ. As long as anaĩkwo ithuĩ nĩ tũrarora mamu wanyu na ũyũ nĩ mamu wanyu nĩwe mũciarĩte, nĩ mũbatiĩ ũka kũmũrora kana atĩa Felicia. Nĩ marĩ na kĩhoto gĩa ũka kũroraga mamu wao nĩgetha mamu wao akorwo agĩkenera ciana. Kawe nĩ ũmaingataga moka gũkũ nĩ wa mũndũ. Atĩrĩrĩ niĩ ndikoretwo. Ona mahoyagĩra mũno. Niĩ nĩ kũmahoera ndĩmahoyagĩra. Tondũ ta rĩu-rĩ ciana-rĩ nĩ icokaga ikaingatwo nĩ athuri. Gĩtiguo. Rĩu niĩ njugaga ndĩmũrathime tondũ hatirĩ mwana wakwa mũingate. Rĩu thiaga ngĩmahoyagĩra na kũrĩa na kũnyua gũthiragĩra ũrakua. Ndingĩmaka atĩ matirahe na ndirĩ na ũru. No aigua. Ndirĩ na ũru. Felicia nĩwe wĩikaraga akĩroraga wa Karitũ na kĩrĩa kĩratũma njugo nĩndendaga gũtheria nĩgetha merio tondũ nĩ ahĩtũkire Felicia-rĩ, nĩgetha erori mamenye atĩ we tu ũrĩa wa Karitũ nĩwe ũkũrĩaga. Mũirĩtu ũyũ nĩ mũirĩtu wa magegania mũno gwĩtwo Felicia. Although nĩ tũrenda mwaka wa 2025. Ona no thambagia na gũka kũhũra nguo. Gũteithagia na nĩ akũrugagĩra rĩmwe na rĩmwe. Ona ici no ũhũrĩte. Nĩ ũmũrĩhaga? Ndimũrĩhaga. Thiaga okaga na kĩraya Karitũ gwake. Akora ngĩenda kũhũra nguo. Kiuga atĩ nĩ ndoka ndũgatinde ũkĩhũra nguo. Arĩ haha mũri ũguo kana tiguo agĩkaga nĩguo ekaga. Nĩkĩo ũiguaga nĩ ekũhika ũkaigua wĩna thĩna mũno. Ũrĩkũ? Ũyũ. Ũyũ ndarĩ na kũndũ arathiĩ. Ndũngĩenda ahike. Rĩu-rĩ. Na rĩu arakora atuĩke nĩ arahikio nĩ kamũigua. Ũyũ-rĩ kũrĩa arĩ tondũ nĩ aremirwo-rĩ ndagũtinda agĩetherera athuri. We rĩu Felicia, nĩkĩ gĩtũmaga wĩcirie wa Karitũ ndaiguaga nĩ ekwenda ũhike? Ũyũ. Waigua nĩ aracora tũkũgĩa gatĩri no ti. Rĩu-rĩ ĩyo thoko-rĩ aragweta-rĩ. We Felicia wĩna thoko? Ena thoko. Ndũrĩ. Wa Karitũ nĩ areciria Felicia meciria ma thayũ. Gũtirĩ ũyũ thoko nĩwe ũrakũheaga idea. Wa Karitũ nĩ arahe Felicia idea. Akamwĩra rĩu Felicia tondũ wĩ gũkũ mũciĩ na ndũrĩ na mũthuri-rĩ, nĩ ũbatiĩ wĩke gathoko. Nĩ ndĩramwĩrire agũre mũgũnda ta ũyũ wakwa. Tondũ we wa Karitũ na agũra-rĩ niĩ na niĩ-rĩ kĩrĩa ndĩkoragwo nakĩo ndĩmũ. Rĩu angĩkinyĩrwo nĩ ihinda rĩu. Wĩna mbeca cigana ũkũmũnengera nĩgetha? Aca thikĩrĩria mũĩkorwo na inyuĩ nĩ mũraigua ũrĩa ndĩrauga-rĩ mũgaikĩrĩria mũirĩtu ũyũ wakwa mendia. We wĩna kĩ tondũ we nĩwe mũgeni wa gĩtĩo wa mbere? Atĩrĩrĩ rĩu naniĩ ndigagĩcanga kũrĩ arata okorwo ihinda rĩu nĩ rĩgũgĩkinya. Rĩu wa Karitũ nĩ arahe mũndũ gwĩtwo Felicia idea atĩ Felicia eke thoko nĩgetha agĩe na gatĩri agũre tondũ ndarenda Felicia atuĩke wa kũhika. Hau nĩ Felicia nĩho ũhoro ũkĩrĩ. Rĩu tiguo. Nake we Felicia nĩ wendaga kũhika? Aca. Ndũngĩenda kũhikio nĩ mũndũ ta ũrĩa? Felicia nĩwe ikaraga akĩrora wa Karitũ na ona he indo ũrĩa oire kũrĩa kamũigua hĩndĩ ya Christmas. Oya indo ya Christmas akiuga arehera Felicia. Nĩ wareheirwo indo icio? Aca ndiareheirwo. Ndiamũreheire. Tiwe wa Karitũ nĩ Karitũ ũigĩte. Tiwe nĩ Karitũ ũigĩte. Karitũ oka-rĩ ekaga ũguo okaga kũrĩa gwakwa hwaĩ-inĩ. Karitũ o mũthenya okaga kũrĩa mũthenya. Koguo nĩkĩo rĩciria rĩu rĩngĩ rĩa mũnyitire akiuga ndatwarĩra
aya oka kuria gwaku no oka ri muthenya ucio ni acokire guka akinjira akinyona ngima ha akinjira no menya ndugakuge kindu kuui andu aria matikae kungi ndakuwete gwaku ndakuwete uyu ri arutire mbeca ciake cigukwita rira kinya agure mutu we fresh urutaga wira uriku tani ndaruta kibarua no ri ni ndaigire gathoko ga siri okay na riu ri wakaritu ni muonaga nake muno thutinda nake na kiroko no nginya tuonane na hwaini kiroko muonanaga nake ku no nginya aroke mucii Ororucini wakaritu no nginya aroke gwaku ono kagate thambite maitho tene riu tondu ni mundu wa hwaini no nginya utuku ari uka hau tuone mohoro uguo acoke mainukanie na karitu riu ri moka gwaku rucini ri oka kunywa cai gwaku ona tukigaguraga hau nwe ndenda kunyita uguo nigetha mwirori anyite o rucini we aya ni o maheaga breakfast karitu ni oka kunywa cai gwaku kiroko ndanywa oka go sapa karitu akwa sapa gwaku nie ndithiaga anoga ni kuruga ni akuria nie ndiukaga na kuria na kuu kuri karitu we ni thiaga kuria gwa Felicia ndigiretio no ndonire atiriri tondu karitu ari kuo ri tutitira ningi tukihinyiriria maendia kumuhinyiriria ndikio tangienda ikirikira mwita maendia riu nie nduge kanyamu gakwa ga kuria keo maikarana na muru wa ithe riu kuria gwake riu ri karitu oka oro muthenya gwaku hwaini hwaini oka ku hwai auma hau thaa ithatu guo na we urutaga irio ku cia kumahe Ngai ni aheaga to ni thia wira okay we thia wira nginya wa kuruga uguo we mundu gwitoka Kahuni no igwa fresh ni akoretwo akiruta wira mwega neke ndiraigua uhoro haha we ko tarathikiriria we Kahuni ndiraigua riu ri otogura kiwa fresh akirutaga wira ucio ndirete gutheria hau nigetha mamenye ati fresh ni akoretwo arugamite na family no for a long time. You can imagine wakaritu rokiroko aroka gwa Frisia na aroka gwa Frisia na Frisia no nginya mwe breakfast karitu aria gwa Frisia oro muthenya ni woriaga supper na ni woikaraga kiroraga andu aya nigetha aure miture yao wega umuthu ni kwenda ku request rira mutiroragira hwaini umuthi turugame na Frisia gutiri thoko areka ya mugunda but we can stand with Frisia nigetha gathoko kau gake akoragwo akiruta one kindu na hote ku boost nigetha akorwo akihota kurora family na njira njega maita maingi muno ni mwi riu ni tukoretwo tugithie na nja muno ta ndirigite guka guku na rimwe ni turakorwo twi busy muno na mundu gwitwo Jimmy no Frisia ha ni akoragwo akimarora na ninge ikorwo wi hau ugu ringi no rugame na Frisia kamuikagiria kindu uguo ni horo namba yaku ya thimu ni riku Frisia 0722 998 303 07 22 998 andu aria mukwete mukijitia namba ya Frisia marita mana ma M-Pesa mangi mani mariko Frisia maina aria mukwete mukijuria namba ya Frisia nigetha murugame hamwe nao you can imagine me akio yothe Frisia no okoretwo akirugama na family no so ni tukubatara ona ithugu support Frisia nigetha nake akione uthi na mbe ukurage uyu ni wira wa Ngai na nini wira uyu niguo ndutaga ni njui twira muhuthu ti andu ingi muno makihotana naguo no Ngai ni atuheaga grace ya kota guthie na mbere kuruta wira na Ngai ni arekaga maundu maitu mothe matuike ma guthie makigacira koguo twitikire kuthira namba iyo tumikirie kindu angihotithio ni Ngai nigetha mutumia uyu atuike wa kurugama na maundu mothe ni megukorwo mega angikorwo wi hau uguo na ni roigwa wina hinya no hote kumuconvince akuhikire namba yake i hau guti mundu ngithura kuigua wega nake no aende gukena oya thimu ngure mwaranirie ngore wa uji atia ni njui ni egukena ro nake na ni njui maundu mothe no megukiagira ni guti maundu to kigweta ndakigweta ona atia mukuru haya nike ningi tondu ni njitagwo wa Kahuni raigua sorry ndiragwita mukuru riu huthira wa Kahuni na no uyu na ndanogio ni rio huthira wa karitu kana nyina wa gikonyo kana wa karitu riu ritwa tigana nario ni ndagukanitie ningi uri ngi mwirigite kunjita na mundu wega ye utinda ngigwita mukuru kuria mwanjirite na muri
njuĩrĩ nĩ weno nĩ nithĩramĩtwo. We njo ta mĩonanie we ataka ũrĩa ĩramĩtwo. Nĩ waigua gaka getagwo kanyiti. Rĩu niĩ no mũheire irio cia kũrĩa. Rĩu nĩ ũcokete kuoha njuĩrĩ. Nĩ niĩ njohaga ndĩohaga. Rĩu niĩ ndigi icio cia gwathũngũ ndicienda. Ndiciendaga. Fashion ĩno nĩ ya tene. Ĩni. Ndũngĩagĩthiĩ ũtakĩonete njuĩrĩ, ndũngĩagĩthiĩ ũtamĩonete. Anema nĩ njuĩrĩ njega, nĩwe wĩyohaga Felicia? Nĩwe wĩramaga. Icio ciothe ndakahota kwĩyoha nginya na thutha. Haya, hena kaũndũ kangĩ wa Karitũ erĩga kũgwetana nĩ kũrĩkia ndĩrarĩkĩrĩria. Akaiga hena andũ nĩ magĩtumithĩrio nguo, nĩ acio matumithĩirio nguo. Rĩu rĩ, wa mbere irio ũcio mũnini. Wa mbere ũtumithĩirio gakuo. Mũgũtũtwara kũrĩa mũtwaraga acio angĩ. Mũtũgũre gakuo na ũyũ. Nguo ici nĩ njikaru mũno, ona ithuĩ tũcaine. Kamũngũre iria rĩ ũru. Ona ndikugaga nĩ mũkire nacio. Na karatũ mũtinoka nako ka andũ athĩ cia kũnene. Karĩa ndegagwo nĩ kagoni. Nĩ igũka ciothe. Yani ũhoro ũcio hĩndĩ ĩyo aheanaga ũhoro ũcio Felicia ndiaũnyitĩte. Nĩguo ndacokire kũmenya kamũigua nĩ matumithirio nguo nĩo aragwetaga ũhoro wao. Niĩ na ithuĩ no na tũtikĩmũhĩtĩirie. Tũgũkĩrora nakũ mũndũ wakwa ngũgĩ. Karĩa atĩa. Ũguo no ũtumithie wa Karitũ nguo haha ũguo no mũtumithie. Onake wa Karitũ onake angĩona mũru no ahike onake. Ũrĩkũ? We. Wa Karitũ aunire gĩthaka gũkũ gwa thahabu. Ndangiuma haha. Na akĩhikĩra Kristo. Na wakĩigua. Thank you. Tũkĩte oro gũkũ ũguo tumenye family na we are so grateful to God. Nĩ ndirikanaga mũthenya witũ wa mbere rĩrĩa twokire thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Niĩ agĩkorwo he andũ nyonaga Ngai hamwe nao. Nĩ andũ aya nĩ nyonete Ngai akĩmatwara kũnene mũno. Na nĩ nyonete Ngai akĩmatwara thĩinĩ wa gĩkĩro kĩrĩa kĩngĩ. Niĩ no njokeirie Ngai ngatho na njuge family nĩ ĩthiĩ na mbere na gũtherema na maũndũ mothe nĩ megũtuĩka mao. Kamũigua nĩ ũretwo nĩ mũhiki ũrĩa harĩa mũthiĩ muonane. Nĩ ũretwo mũhiki ũrĩa nĩ wĩiyĩra. Maũndũ mothe nĩ megũtuĩka ma gũkorwo makĩgacĩra na maũndũ mothe nĩ megũtuĩka ma gũkorwo magĩkinya. Ngagũcokeria ngatho cia mwanya mũno. Tũkũrikanie tabarĩra ĩno ĩrũgamĩrĩire andũ metagwo Promito Limited. Promito wĩra wao nĩ gwakĩra andũ manyũmba. Angĩkorwo hau ũguo wĩna kĩaya gĩaku na no wende gwaka mũciĩ waku, wathiĩ gwa Promito barakorwo nĩ ihinda rĩaku rĩa kũigĩra na mũciĩ. Ũrabatara kũmonia kĩaya gĩaku, wamonia kĩaya gĩaku magũikia 30% ya nyũmba ĩrĩa wenda gwaka na magũbandi 70%. Ici ingĩ ũrĩhage oro kahora. Ndeto njega nĩ atĩrĩrĩ, atĩ we ũrathiĩ na mbere gũtwĩrorera, tũrakũhe discount. Wathiĩ gwa Promito wahingũra construction account wĩkĩre 100 na Promito makwe ciringi 100 nĩgetha maũndũ maku mothe matuĩke ma gũkorwo makĩgacĩra. Teng'era na ihenya mũno gwa Promito 0729506506 nĩgetha ũkorwo ũkĩigĩra na mũciĩ na nĩgetha maũndũ maku mothe matuĩke ma gũkorwo makĩgacĩra. Wa Karitũ nĩ ekugĩte nĩ ekwenda gũtũhoithia nĩgetha tũrĩkĩrĩrie na nĩ ngwenda kũmũnengera mweke nĩgetha acokerie Ngai ngatho. Kahuni wake nĩ gũka gũkũ. Ũkwĩra atĩa maitũ tũgĩtigana? Ngũmwĩra matigwo wega. Arĩa mũrĩ kũgũcera rĩ. Macere wega. Makĩingatĩtwo. Felicia nĩ wona Karitũ Kahuni? Kahuni mwega biũ. Nĩ ũkũhoithia kana nĩ niĩ? Nĩwe. We akĩrĩ we mwene mwana. Nĩguo. Kahuni mwega nĩ agĩrĩte biũ. No tũcokirie ngatho nyingĩ mũno. Ngatho tũtangĩhota gũtarĩria nĩ atĩa. Nĩ mawĩko marĩa Ngai amũhũthĩrĩte mũgeka. Na akĩrĩrĩrie kũmũrathima. Amen. Okay. Wairimũ nĩ moragia nake ũregete kũnengera mamu wa Taitũ. Wairimũ nĩ araruma andũ na thimũ. Nĩ aregete kũrumana nĩ ũndũ wa Taitũ ĩyo. Na rĩu haha nĩ nderire Kagoni nĩ anjokeria ũru na thimũ. Akiuga atĩrĩrĩ mwene Taitũ rĩ karĩ mũrwaru. Waigua rĩu mĩario araria nĩgetha ngire ngĩkira. Niĩ ndigwĩciria nĩ gũkũrumaga no kũũria oragia ndarĩ na ũru. Wairimũ ndagĩkorwo na thĩna nawe. Ngwĩciria kĩrĩa ũrĩa wagũtarĩirie nĩ rĩrĩ. Ndigwĩciria nĩ gũkũrumaga wa Karitũ. Ndũgetĩkĩre kũnyita ũhoro ũcio na ũritũ. Ndũe rĩu nĩ ũrakĩhũrire thimũ wanjĩrire nĩ aririe ũũ. Nĩguo kũngĩakorirwo ndagĩkorwo akiuga ũguo. Ũrĩa wĩkĩte nĩ atĩrĩrĩ nĩ ekwaririo na nĩ njũĩ mwana ũcio waku nĩ mwana mwega na no egũkũrehera Taitũ. Nĩtũbataire ti Taitũ. No githĩ mũtigũkĩhang'ania na ũhoro ũcio rĩu ndiawambĩrĩria. Rĩu Kagoni athiĩ kwa mĩgũnda na nyamũ ĩyo yarutithirio athiĩ amenye Wairimũ ndagakorwo mũgũnda ũyũ ti wakwa, ndagakorwo ahĩtĩirie tondũ nĩ aikara mũno. Nĩ aikara ndaneanire Taitũ ĩyo ũyũ atakũigua wega na Karitũ. Ngĩrigwo atĩrĩrĩ Taitũ ĩyo nĩ ĩgũteo nĩ andũ aya.
na kuma hindi iyo ndari acokia maitho na guku riu nie nanie nie njire na thiguku ndimwitagia nditithaga ngimathumbura o ta taito nguhiririe nitwanyitana riu ni hindi wamenya Wairimu ni muiritu wakwa uria mukuru nduwe kwere ndi utaramumenyaga ni uriku ni muiritu wakwa uria mukuru riu kiria iratathi riri uthii nengere Kahuni uguo athii kwa migunda Wairimu ndagakorwo mugunda uyu tari wakwa ndikae gukorwo ni andu haha ngugi nyingatu ngwiciria uringi once again ni muwi no ndirathi na mbere korwo ngiarĩria Wairimu hari uri mamu wanyu ni very disturbed tondu you can imagine akoretwo agigwitia taito wahorwo thimu ndroya na ni njui wina arata aku na ni njui ni urumagirira reke mutumia uyu ngoro yake ituike ya kuhuruka uyu niwe mamu wanyu niwe guciarite itikira kumurehera taito yake nigetha akahota gukoma tondu igwe ni ambitie kugia na tiki wasiwasi ati ageciria ati no ukorwo wendetie mugunda okeingatwo tafadhali ni njui ndungika uguo no ukirore mamu wanyu kana ukimuneanire taito yake nigetha taito yake akigie na thayu na tutingenda kuhuthira force iria tari njega tutingenda kuingirira ati nigetha tumbie gutengerania haha here ithu tungenda muiguithania mamu wanyu atari gutinda mukigucania wira wa igoti-ini na kiuguo tungenda muiguithanie ni tondu ona ungia kuoya thimu ni twi thirikari no ikugire oro hari uri no tutikwenda kugera process iyo ndito tutikwenda kugia na ngurucano gatagati gaku na mamu wanyu tutingenda gutiga pain gatagati gaku na mamu wanyu tutaneciria kuhuthira process iyo ri tafadhali ke tuthie na mbere na guguthaitha nginya tukinoge itikira uka kurora mamu wanyu munengere taito yake na munengera taito yake kana ni ndiraria uru nigetha ngoro yake hone na ngoro yake tuike ya guceto akunengerete na thayu aragwitia na thayu na uguo niguo angienda tuhoithie turikiririe riu nanie ni nemetwo ni thirikari borithi mwana ta ucio ndingimuthitanga ni wakwa no korwo ni Mugikuyu ndingiathire borithi tene riu ndingihota riu nyue mwenderee uhoro ucio angikorwo kuria Kaini mwandwarire uthoni ona haha ndi hatikaini ndutai hatikaini tumuthitange mumwaririe tutiramuthitanga na riu borithi ndikwenda borithi ciendaga Mugikuyu korwo ni Mugikuyu ndingiana murivota ndingitikira kumutwarira borithi haya gituhoithie turikiririe ndimuhoithie hingai maitho nyue murikire hau thengiũ Mwathani ndagucokeria ngatho ni undu wa ritwa riaku Ngai gikaro giki ni giakwa nie nditamire wa mukuni muthamaki twarana na andu a muthamaki ona toguo Kahuni arerwo ni agutwarwo thukuru muthamaki muthenya ucio ni ugukinyia muthamaki na wira uria marutite wa Kairi matiaregire muthamaki ni mandutire itheka muthamaki itari kiria ingitwara muthamaki mongagirire no maheage nyingi muthamaki no mekage wega muthamaki magithie kuria marathie mawira-ini Mwathani uthiuke mongagirira ni undu wa ritwa riaku Ngai ona riu matigoetie indo haha kuria maguthie Mwathani na ngarire maguthie nacio Mwathani uthie matongoretie muthamaki ona ni ndiratigwo haha muthamaki niguo gutuika ureithi wakwa muthamaki ona gikonyo haria ari ni ari hatikaini njuru muno muthamaki na matiaiguire ruo rwa mbeca ni mamutwarire kunu na akiagirira muthamaki mongagirire cia kuria na cia kunyua muthamaki ni undu wa guo muthamaki ona toguo itakomaga ngiaria uhoro ucio muthamaki twarana nao ni undu wa ritwa riaku Ngai uthii ukimekaga wega ni undu waku Ngai ona kuhe giikaro ta giki Mwathani makanjakira nyumba teno magacoka makandwara uthoni muthamaki mongagirire ni undu waku Ngai ndakuri uguo macio ndirakuria namo muthamaki ona mundu ugupurecia ari hana ari na thina muingi muno ni aratwara ciana thukuru muthamaki na uingire kuo kuu kwahurecia na ciana ciake muthamaki itire irarikia thukuru no kwihihinya ni arehihinyania nao muthamaki ona ondetia hinya nginya mucii wake muthamaki nao mongagirire muthamaki ona tukiaria tamurecia ngwanano wa Wairimu na Waithira muthamaki na Wanjikũ muthamaki gitwarane nao ni undu wa ritwa riaku Ngai macio mothe ndirakuria namo haba matuni ni urarikia kumaigua ni undu waku muthamaki wa muruguo Jesu Mwathani witu amen ndauga uru uhoithĩtie na ndaigua nona ni agwiciragia meciria mega na ni arakuhoya Felicia kuri ciana secondary ciana cigana secondary ndatigwo no mo cio ni arekire baba urenda kumutwara ku
Ndeterire kĩgerathi ndwĩra mũndũ ũngĩ korwo hau no hote gũ-sponsor mwana wa Felicia ũkamũrĩhagĩra cukuru. Felicia no akene mũno na namba ya Felicia ĩkĩrĩ oro hau. Nĩ njũĩ maũndũ mothe no megũtuĩka makorwo makĩgacĩra. Once again nĩngwenda kũmũcokeria ngatho ndĩmũririkanie atĩ twĩ thabarĩ-inĩ ya gwetha subscribers. Mũndũ wothe wathe mũrĩ o family wethe subscribers yerĩ. Let's make this family great. Subscribe and subscribe and subscribe. Next week nĩtũgũkinya subscribers 300,000. Etha subscribers maigana ona 3, 4, 5 ũguo subscribe and subscribe. We nĩ ũra subscribe? Subscriber? Kwa subscribe na subscribe to na no subscribe. Tuthi na mbere na subscribe nĩgetha family ĩno ĩtuĩke ya kũrũa ĩkĩneneha. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ gũtũrathima na nĩ gũtuĩka wega. Ningĩ to wa Karanja MC Mũmbũi wa Mbare ya Marigũ. Facebook nĩ wa Karanja MC official, thiĩ kũu, thiĩ TikTok na kũrĩa kũngĩ tuĩka wa kũnũmĩrĩra na maũndũ mothe no megũtuĩka makorwo makĩgacĩra. Family no ĩgũthiĩ na mbere na kũrathimwo nĩ Ngai na maũndũ mothe no mekwagĩrĩra. Happy New Year. God bless you. We mwega rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Jimmy Kahuni kuma gũkũ kwa Promito kũrĩa tũgũteithagĩrĩria ũhoro-inĩ wĩgiĩ wa mwako angĩkorwo nĩ ũrenda gwaka nyũmba yaku ya gũikara kana ya gũkomborithia kana ona gwakĩra mũciari kana ona angĩkorwo nĩ wambĩtie gwaka ũkĩremerwo nĩ kũrĩkĩrĩria. Rĩu haha tũrenda gũkuonia amwe arĩa tũkoretwo tũgĩteithĩrĩria ũhoro-inĩ wĩgiĩ wa mwako kũndũ gũtiganĩte. Andũ mokire gũkũ gwitũ gwa Promito makĩhũra thimũ tũkĩmahingũrĩra ĩrĩa twĩtaga construction account. Marĩkia kwĩregister tũgĩthiĩ kwao, tũgĩthiĩ site visit, tũgĩthiĩ tũgĩka nao mathabu ma kĩrĩa mendaga tũkorwo tũgĩaka. Na rĩu kumania na hau nĩ tũtwaranĩte rũgendo na tũkarĩkĩrĩria manyũmba mao. Mamwe ma macio nĩ ta maya. Oro nawe nĩ tũrenda gũkwĩra no wĩgĩre nyũmba cia mũthemba ta ũyũ cia gũkomborithia ona yaku ya gũikara. To nginya ũkorwo na mbeca ciothe, tũkwĩraga we wethe 30% na ithuĩ tũgũkombithia 70%, tũcoke twambĩrĩrie gũgwakĩra pole na tũkũhe nginyagia kahinda ka mĩaka 7 ĩrĩa ũrĩrĩhaga o kahora kahora. Ũngĩkorwo wĩna mbeca ciothe ona nĩ tũgũgũteithĩrĩria ũhoro-inĩ wĩgiĩ wa mwako. Ĩtĩkĩra ũmũthĩ gũtuĩka mũmemba witũ wa gũkũ kwa Promito na njĩra kũhingũra construction account. To nginyagia wĩrehe wabici, ona ingĩ arĩa tũhingũrĩire ti gũka mokĩre no thimũ mahũraga ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩheanwo haha ĩtagwo 0729506506, 0729506506. Wona warĩkĩrĩria gwĩka ũguo ũgatuĩka mũmemba ũkahingũra na tũkambĩrĩria gũtwarana nawe. Rĩu twĩna discount tũraheana ya mũndũ wothe kũhingũra construction account na atuĩke wa gwĩkĩra ciringi 100 cia mbere. Rĩu nake nĩtũramũteithĩrĩria ĩta njĩra ya kũmũhũra njeki nĩgetha ahote gũthiĩ na mbere na mwako, nake tũkamwĩkĩra ciringi 100 cia bonus thĩinĩ wa account yake. Take advantage ya mweke ũyũ twĩnaguo na njĩra ya gwĩka ũguo nĩgetha onawe ũtuĩke a homeowner kana landlord kana landlady ta ũrĩa ũrona amwe aya mekĩte. Thank you very much.